Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũthiĩ na mbere na ndeereti tũrarĩ nayo mũthenya wa ira ĩgiĩ ũhoro wa mambura ma Easter. Easter nĩ tũkuhĩrĩirie mũno tondũ weekend weekend ĩno nĩyo ĩtagwo Easter Monday na Good Friday na Easter Monday, na kanitha itiganĩte iria irũmagĩrĩra ndini ya Ũkristiano nĩ marĩ njĩra ciao na mĩtaratara yao ya gũkũngũĩra thigũkũ. Mũthenya wa ira nĩ tũrathikĩrĩirie ũrĩa kanitha wa Gatoreki ũkoragwo ũkĩharĩria na ũrĩa ũtabanagia igongona rĩu. No kanitha ingĩ ciothe nĩ njarĩtie, makĩria iria ciĩrwo kanitha cia kĩroho, nĩ njarĩtie mũndũ ũkũrũgamĩrĩra, na twĩna bishop gũkũ thĩinĩ wa studio. No kahinda gaka nyambe ngũririkane ĩkorwo nĩ ndĩranyitanĩra na ithuĩ nĩ atĩ nĩ ma mũmbunge wa kũrĩa Kiambu, Kiambaa, nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, ũgwĩtwo Paul Koinange nĩ arĩkĩtie gũkua kana nĩ akuĩte. Na ririkana arakomete thĩinĩ wa ICU kwa ihinda rĩa wiki 3 kũrĩa ararigitagwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Twathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria we mwĩroreri witũ, twerete o harĩa hothe ũrĩ ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na kũmenyerera arĩa wendete, na angĩkorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 58 umĩria kana umĩrio nĩ acia nĩ ciana ciakwa na andũ arĩa magetha gũkumĩria, ũthiĩ thibitarĩ harĩa hakuhĩ nĩgetha ũthecwo njanjo ya COVID-19. Reke nyambe nyite Bishop ũgeni. Bishop, kũhana atĩa rũcinĩ? Ah, nĩ kwega mũno, Njoroge. Yes. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Ona nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na makĩria gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ tũrokĩra rũcinĩ tũkaigua maũndũ moru mekĩkĩte na tũkaigua endwa aitũ na arata aitũ angĩ nĩ meherete. Koguo gũkuona mũthenya wa ũmũthĩ no ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega, na nĩ wega tũthiĩ na mbere kũgoca na gũkumia Ngai. Tondũ nĩ mona mũmbunge ũyũ wakua rĩ, hĩndĩ araikarĩire gĩtĩ kĩu aikarĩire, hĩndĩ arokĩte haha na tũraria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mena Kamau wa Kang'ethe, makĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgitĩri na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩona nĩ athiĩ. Koguo mũndũ mũthenya ũrĩa aikara akera Ngai nĩ wega, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mũno nginya mahutĩtie makuĩte na angĩ maracakaya. Ah, nĩ ma, Njoroge, tondũ ta rĩu tani ta mũtungatĩri nĩ njiguĩte na ngona andũ aingĩ mũno marĩkĩtie gũkua, na ngathiĩ mathiko na mathiko ma arata, andũ thĩinĩ wa ta kũrĩa gwitũ kaunti ya Nyandarua na kũrĩa kũngĩ, andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie gũkua. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ nguoya mweke ũyũ kũruta rambirambi ciakwa kana kwĩra famĩlĩ na andũ a kũrĩa Kĩambaa magĩe na ũndũ wa kũgĩa na hinya, magĩe na ũndũ wa kũũmĩrĩria, na ndĩmere mehoke Ngai ihinda rĩrĩ marĩkĩtie gũtigwo nĩ mũmbunge wao, na makĩria mũmbunge ũcio nĩ tondũ rĩrĩa erĩgĩte gũkũ nĩ ndamũiguire mena Kamau. Ndararĩ tu o mũtongoria wa Kĩambaa, ararĩ mũtongoria wa Kenya ng'ima. Koguo ihinda rĩrĩ tũracakaya ta andũ a Kenya, na nĩ tũĩ atĩ famĩlĩ yake na Akenya othe nĩ mekũgĩa na hinya, na makĩria ona andũ arĩa angĩ nao marĩkĩtie gũtigwo nĩ endwa ao, nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ matigĩtwo. Kũrĩ angĩ marĩ thibitarĩ, kũrĩ marĩ ICU, kũrĩ angĩ marĩ isolation me mĩciĩ-inĩ. Othe nĩ ngwenda kũmera rekei tũgĩe na hinya na tũgĩe na ũmĩrĩru. Ĩĩ. Nĩ wega mũno. Ndũmĩrĩri citũ no tũrathiĩ na mbere na gũcitũma. Ririkana tũkũmenyeria maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Paul Koinange, mũmbunge wa kũrĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ira nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio. Ira nĩ ũrathikĩrĩirie, ngwĩciria nĩ ũrathikĩrĩirie, tũrarĩ na Father Emmanuel Ngũgĩ wa kũrĩa Kiambaa. Kũu nĩ Kiambaa. Kũrĩa Karũri, na tũrakĩaria ũhoro wa ũrĩa makĩria arĩa marũmagĩrĩra ndini ya Gatoreki marũmagĩrĩra mĩtaratara ĩyo ya hĩndĩ ya Easter. No nyende hihi wambe ũtarĩrie mwĩroreri Bishop Josam Kariũki nũ, nĩgetha rĩu tũhote kwanjĩrĩria hau hangĩ. O toguo ndauga, nĩ ũhoro wĩ kĩeha tondũ ona ira mũkĩaria na batha mwarĩ na ndereti njega mũno. Na hĩndĩ mũraragia na ndĩiguire ona nĩ aragwetire mũmbunge ũcio thĩinĩ wa mĩario yao mũkĩaria ũrĩa makĩrutithanagia wĩra na kũrĩa aumĩte. Njuge njĩtagwo Bishop Josam Kariuki, nyumĩte kũrĩa kaunti ya Nyandarua na ndungata na makanitha ma Trinity United Methodist Church, na no niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Nyandarua Interfaith Council thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Ĩĩ. Nĩ wega mũno, karibu sana. Nĩ mwĩharĩ Nyandarua mũtihingĩirwo, by the way, koguo nĩ mũrathiĩ kanitha Sunday, nĩ mwarĩ na igongona rĩa mitha kana rĩa kanitha? Ah, ĩĩ nĩ ma, Nyandarua tũtihingĩirwo na nĩ tũrera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kwaga kũhingĩrwo, no tũracakaya nĩ tondũ he magongona maingĩ marĩa mũno twĩkaga, na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ macio mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka hĩndĩ ya Easter, no tũtirahota gwĩka nĩ tondũ wa mĩtaratara ĩrĩa tũigĩirwo nĩ thirikari. Na tũtirarakara nĩ tondũ wa mĩtaratara ĩyo, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki witũ. Koguo no tũrathiĩ kanitha ona gũtuĩka namba ĩrĩa ya tene twathiaga tũtirathiĩ, na toguo ndakwĩra maũndũ mangĩ tũkoragwo tũgĩka makĩria ta hĩndĩ ĩno ya Easter tũtigũkorwo tũkĩmeka nĩ tondũ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩho. Na nĩ ta marĩkũ hihi mũrendaga gwĩka no mũtingĩhota kũmeka? Ah, nĩ maũndũ maingĩ tondũ wa mbere nĩ wĩ kiumia kĩu kĩrahĩtũkire kĩarĩ kiumia kĩa makĩndũ na mũthenya wa ũmũthĩ ndikwenda kwaria tu ũhoro wa kanitha ũrĩa ndungataga, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kanitha cia kĩroho, kanitha cia Protestants, kanitha cia Pentecostals, kanitha cia Charismatic. Nĩ tũĩ gwĩ kanitha ikoragwo ikĩrũmĩrĩra mũthenya ũcio wa kiumia kĩa makĩndũ, na o kiumia kĩu o andũ marĩ njĩra ĩrĩa marũmagĩrĩra nayo. Koguo kũrĩ andũ magĩaga na ũhoro wa kũhoya, kũrĩ andũ magĩaga na ũhoro wa gũkorwo na kiumia kĩa mwanya gĩa kũririkana hĩndĩ ya Jesu aikaraga thĩinĩ wa Jerusalem. Ũndũ ũcio ũngĩ, makanitha maingĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ makoragwo mena mĩcemanio ĩrĩa twĩtaga convention, ĩrĩa twĩtaga na conferences iria tũkoragwo twĩ nacio, na mwaka ũyũ tũtigũkorwo twĩ naguo o toguo o ta ũrĩa mwaka ũcio ũrathirire tũtiarĩ naguo. Na koguo mũthenya kuma kuma rĩu kuma ta Aramithi, nĩ tũkoragwo twĩ na mĩcemanio mĩingĩ mũno rĩrĩa tũrehaga yuthi hamwe, tũkarehe atumia hamwe, tũkarehe ciũngano hamwe, no mwaka ũyũ tũtigũkorwo twĩ nacio. Angĩ magakorwo mena crusades, ũhoro ũcio wa kũhunjia ngoga ya Mwathani Jesu Kristo, no nĩ tondũ wa maũndũ maya tũtigũkorwo twĩ namo. Koguo nĩ magongona maingĩ, kũrĩ andũ makoragwo na ibatithio cia mwanya hĩndĩ ĩyo, na maũndũ macio mothe nĩ marũgamĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me mbere. Ĩĩ, kuo nĩ kũritũ, nĩ kũritũ nginya kwĩ mũkristiano. Nĩ mũkristiano nĩ ta hihi rĩngĩ ahoire na mũrimũ no ũrathiĩ na mbere na kũraga, kĩrĩa arahoya gĩtigakue no kĩgũkua, kana mũndũ ũrĩa arahoera ndagakue agakua. Mũkristiano nĩ araigua hihi orĩtwo nĩ hinya? Ah, mũndũ nĩ mũndũ, tondũ ona Jesu ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko rĩrĩa arĩ harĩa mũtharaba-inĩ, nĩ tũĩ atĩ Jesu okĩte nĩguo akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ. No Jesu nĩ akinyire hĩndĩ onake, nĩ tondũ arĩ na mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo, akĩra Mwathani amweherie gĩkombe kĩu kĩa ruo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ tondũ Jesu arĩ na mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo, nĩ akinyire akĩigua ruo na akiuga ehererio gĩkombe gĩkĩ. Ona wa Kristiano nĩ no marathiĩ na mbere, nĩ tũrahoya na tũtikuĩte ngoro. No nĩ gũkinyaga handũ, nĩ tondũ tũrĩ andũ, andũ magathiĩ makinya hĩndĩ makaigua mahinyĩrĩrĩkĩte, nĩ tondũ tũrahoya andũ matigakue. Ũkona mũndũ wanyu nĩ arĩkirie gũkua, nĩ ũkaigua mũrata waku e thibitarĩ. Andũ nĩ marathiĩ magĩkinya hĩndĩ magathiĩ ta megũkua ngoro, no ũmũthĩ ndĩrenda kũmomĩrĩria tũtigakue ngoro, nĩ tondũ igũrũ wa maũndũ mothe Ngai no Ngai, na Ngai ndacenjagia, na Ngai ndegũcenjia. Mũndũ ũrĩa wĩna denial kana mũndũ ũrĩa ũtaretĩkia mũndũ wao nĩ akuĩte thutha wa na kũmũhoera, mũndũ ũraigua hihi biũ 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 nĩ arona ta Ngai amũtiganĩria rĩ, mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Mũkristiano ũcio ũngĩmwĩra atĩa ihinda ta rĩrĩ? Niĩ ũndũ ingĩenda kũmwĩra nĩ kũmũmĩrĩria. Ũndũ wa mbere ndĩmwĩre atĩ muoyo nĩ wa Ngai, na gũkorwo ũmũthĩ nginya ona niĩ nawe tũkĩrĩte nĩ wendi wa Ngai. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre, nĩ tondũ njĩra ĩmwe ya kũhona rĩrĩa mũndũ, na andũ arĩa mekaga counseling nĩ matwĩraga ũguo, njĩra ĩmwe ya kũhona ngoro nĩ gwĩtĩkĩra. Koguo twĩtĩkĩre mũrimũ wa Covid wĩkuo, twĩtĩkĩre mũrimũ wa Covid nĩ ũroraga andũ, twĩtĩkĩre makanitha nĩ mahingĩtwo, na twĩtĩkĩre tũtigũkorwo na magongona marĩa tũgũkorwo twĩ namo. Wona twarĩkia gwĩtĩkĩra, twĩyũrie nĩ ikinya rĩrĩkũ tũkuoya. Ikinya rĩa mbere tũngĩka nĩ ũhoro wa kwĩgitĩra. Twambe twĩgitĩre na tuone atĩ mĩtaratara yothe ĩrĩa tũigĩirwo nĩ thirikari nĩ twamĩrũmĩrĩra. Ũndũ wa kerĩ, tũgĩe na ũndũ wa kũmenya atĩ igũrũ wa mũtũrĩre ũyũ tũraikara thĩ mũthenya wa ũmũthĩ, igũrũ wa kuma muoyo ũyũ twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna muoyo ũngĩ tũkaheo, na nĩkĩo ihinda rĩrĩ gĩtĩna gĩkĩ tũrarora hĩndĩ ya Easter nĩ gĩtĩna kĩa bata, nĩ ihinda rĩa bata mũno, nĩ tondũ nĩ ĩratũririkania atĩ thutha wa Jesu gũka agĩkua nĩ ariũkire na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Koguo igũrũ wa maũndũ mothe kwĩna rũciũ, na rũciũ rwĩ bata mũno. Koguo nĩ ingĩenda kwĩra mwĩroreri, nĩ hĩndĩ nĩ ĩkinyĩte andũ hĩngĩ magakua ngoro, ũkona mũndũ waku nĩ arwarĩte, nĩ wega tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ ũcio ũrwarĩte we nĩwe arorete. Na we arorete, ũngĩaga nawe kĩrĩgĩrĩro kana ũkue ngoro kana wage gwĩtĩkĩra, onake mwe onake nĩ ũkũgĩa na ũndũ ũcio wa kũmũraga kana nĩ ũkũgĩa na ũndũ ũcio wa kũmwagithia hinya, nĩ tondũ nĩ arona rĩu bata hinya wake nĩ ũkinyĩte mũthia. Koguo rekei twĩtĩkĩre ũndũ ũcio wĩho. Ũngĩgĩa na mũndũ waku wĩna mũrimũ ta tuge ta Covid kana o mũrimũ ũngĩ wothe to Covid, reke twĩtĩkĩre ũndũ ũcio wĩho. Okorwo nĩ mũthenya wa kiumia, mĩtaratara ĩrĩa tũhetwo twĩtĩkĩre ĩho na tũikare ũrĩa kũringana na ũrĩa mahinda maya mahuana. Ta rĩu inyuĩ mũgeka atĩa weekend, tondũ kwanyu Nyandarua ti kũhinge, gũkũ ithuĩ Kiambu na gũkũ Nairobi na Kajiado ũndũ ũmwe na kũndũ gwĩtwo Machakos tũtigakorwo na igongona, gũtirĩ kanitha ona ĩmwe hingũre. Inyuĩ kũrĩa Nyandarua mũgeka atĩa hĩndĩ ya Easter? Ah, tũgathiĩ na mbere gũcemania mũthenya wa kiumia o ũrĩa twacemanĩtie mũthenya wa kiumia, na no tũgathiĩ na mbere kũhoya magongona marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ namo, nĩguo njugire tũtigakorwo twĩ namo. Ta ndauga nĩ gũkorwo kwĩna indo ta ma crusade, tũtigakorwo twĩ nacio, indo ta indo ta Ihinda rĩa conferences tũtigakorwo twĩ nacio, no nĩ tũgakorwo na gĩthomo o kĩrĩa tũkorwo twĩ nakĩo mũthenya wa kiumia, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete mweke ũcio wa gũcamania. Ĩĩ. Sa nĩ wega mũno. He mũndũ anjĩra nyambe nĩ arenda nĩ arakwĩrora na nĩ akenaga mũno korwo nĩ Girigiri. Aretagwo Rose Njoroge, ũyũ nĩ MCA wa gũthukio kuma Girigiri. Aranjĩra nĩ arenda gũtũma macakaya, ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ aikari a Kĩambaa nĩ gũtuo nĩ mũmbunge wao Paul Koinange. No tũrathiĩ tũgĩthomaga nginya ndũmĩrĩri icio cia andũ, na Rose Njoroge geithĩka mũno, nĩ nominated MCA kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo county Girigiri, nĩ tũngĩmĩta ĩ Naikuru ĩ kana ĩ county ya Naikuru. Ĩ kaunti ya Naikuru. Yes. Na mheshimiwa Rose nĩ mũrata wakwa, nĩ mũrata wa family yakwa, na twathoma nake. Haiya, koguo nĩ mũndũ ũĩ. Ĩ, nĩ ndamuonagia mathabu nake akanyonia gĩthũngũ. Ĩ. Geithĩka mũno Rose, anjĩra nĩ cambiki mũno mũnene wa Inoro rũcinĩ. Andũ aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri na ona tũgĩkũngũyagĩra Easter, ona tũkĩroraga Easter, Easter ĩno ĩroka kwĩna mathĩna maingĩ mũno, tumĩte kũndũ kũritũ mũno, ngoro citũ nĩ nditũ. Mũtungatĩri, andũ aingĩ nĩ maraga gĩa kũrĩa, andũ aingĩ nĩ mabutĩtwo wĩra, andũ aingĩ nĩ marũgamĩtio mawĩra, angĩ ona matiũĩ mekũrora nakũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ ta ũcio, tũngĩmwĩra atĩa? Ah, nĩ ma Njoroge, ihinda rĩ nĩ iritũ mũno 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 mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩaria na etĩkia na hunjia, nĩ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, mwaka ũcio ũrathirire, ndiũĩ kana no ũririkane lockdown yekirwo kĩndũ nĩ mweri wa ĩtatũ, yekirwo mweri wa ĩtatũ tũgĩthiĩ Easter. Na rĩu ningĩ makanitha tũrona maũndũ maya, he kanitha icio cirahingirwo, maũndũ macio marokire mweri wa ĩtatũ. Koguo ithuĩ tũrĩ ta etĩkia nĩ twagĩrĩirwo tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere kũhoya, kwĩnyerekia, nĩ tondũ wiki ĩno na gĩthũngũ tũmĩtaga it's a holy week. Wiki ĩno is a holy week, nĩ wiki tũgĩe na ũndũ wa kũhoya, tũgĩe na ũndũ wa kũhera, nĩ tondũ tũtiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte kĩng'ũki gĩkĩ gĩũke, tũtiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte moritũ maya moke. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmĩrĩria eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ igũrũ wa maũndũ mothe Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, Ngai ndeherete gĩtĩ-inĩ, maũndũ maya nĩ megũka na mahĩtũke. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ mũndũ o mũndũ harĩa arĩ ateme itemi rĩake. Itemi rĩake nĩ rĩrĩkũ? Nĩ kuona atĩ nĩ egitĩra na egitĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ twĩke. Na andũ matige gũkua ngoro, tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na tũige maitho maitũ kwĩ Ngai, nĩ tondũ ta ũrĩa Daudi augire, egũtiira maitho make na igũrũ kũrĩa ũteithio wake umaga. Rĩrĩ nĩ ihinda ritũ tũrore na igũrũ na tũkaĩre Ngai na twĩre Ngai igũrũ wa maũndũ mothe, Ngai witũ ndegũcenjia na ihinda nĩ rĩgũkinya mũrimũ ũyũ wa Covid tũkaugaga yarĩ history. Nĩ tondũ ona tũtirĩ tuona kanitha ihingĩtwo. Kuma niĩ njiarwo ndirĩ ndona kanitha ũhingĩtwo, Njoroge. Koguo igũrũ wa maũndũ ta maya maroka nĩ maũndũ marĩa twĩkĩra magĩa na ũndũ wa gũtwĩkĩra guoya, gũtũhorohia, no nĩ twagĩrĩirwo tũgĩe na ũmĩrĩru na tũgĩe na wĩtĩkio. Ĩĩ. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra haha etagwo Honorable Mwarimũ Karano kuma kũrĩa Pipeline, araiga nĩ kĩeha mũno nĩ gũtigwo nĩ mũrata wake ũgwĩtwo Paul Koinange mheshimiwa, na nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte kama mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kariuki. Na tũkĩciria ũhoro wa Bishop, tũgĩciria ũhoro wa andũ arĩa makuĩte nĩ aingĩ mũno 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 mũno, no aingĩ mati tondũ matirĩ ndarĩ na igweta ta rĩa MP rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mabamĩrĩ nyingĩ thaa ici iratwĩrorera cigĩcakaya, na nĩtũngĩenda tũthiĩ ndũkanoge nĩ kũmomĩrĩria. One of the things ingĩgwĩta wĩ ta bishop nĩ kũmĩrĩria ngoro icio irahehenjeka thaa ici. Ah, ũndũ ũmwe ngoretwo ngiuga, Njoroge, na ndiũĩ kana erori aitũ metĩkanie na niĩ, nĩ kwagire hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wokire na andũ makĩambĩrĩria gũkua, meragwo nĩ megũkua, andũ moragia he mũndũ ũiguĩte, he mũndũ ũĩ, nĩ ũiguĩte, nĩ wonete mũndũ ũrwarĩte. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ gwĩtĩkĩra, toguo ndakwĩra. Na njĩra ya gwĩtĩkĩra nĩ ĩrĩkũ? Mũndũ toguo tũrerwo, tũrona nginya TV-inĩ rĩu tũronio Mheshimiwa Koinange the late nĩ arĩkĩtie gũtũtiga, tũrerwo akuĩte nĩ ũndũ wa Covid. Koguo andũ nĩ maramenya Covid ĩkuo. Mũndũ akua nĩ Covid, reke twĩrwo mũndũ nĩ akua nĩ Covid. Andũ matige kũhithwo. Tondũ igũrũ wa kũhithwo nĩho andũ maretigia, andũ matiretĩkia. Rĩu ũkaigua mũndũ akua akerwo akuire nĩ mũrimũ wa mũtwe, akuire nĩ gĩthũri. Mũndũ akua nĩ Covid, reke twĩrwo akua nĩ Covid, nĩ tondũ andũ magĩe na ũndũ ũcio wa kũmenya nĩ ma Covid ĩkuo. Ũndũ wa kerĩ njũrie andũ, rĩrĩa waigua mũndũ nĩ akua nĩ Covid, ũmenye atĩ mũndũ ũcio ti kwĩhia ehĩtie. Mũndũ ũcio ti kuga atĩ Ngai nĩ amũthũrĩte, ti kuga Ngai nĩ athũrĩte famĩlĩ ĩyo mũndũ ũcio wao arĩkia kwehera. Koguo tũtige na ũndũ ũcio ũkorwo wa denial kana ũndũ ũcio wa kũrega, ũndũ ũcio wa mũndũ ũcio arĩkia kwehererwo nĩ andũ ao, ũkona andũ a itũra, arata, andũ arĩa me hakuhĩ nake nĩ ta marenda gwĩthema famĩlĩ ĩyo. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ matiendaga gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ nĩ arĩkĩtie gũkua nĩ Covid. Koguo nĩ ingĩenda kwĩra andũ, mũndũ akua nĩ Covid, reke twĩrwo nĩ Covid, na ũndũ ũcio nĩ ũgũteithia andũ aingĩ magĩe na ũndũ wa kwĩmenyerera na mamenye ti itherũ atĩ Covid ĩkuo. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgo wa Njega, no mheshimiwa wa tene wa kũrĩa Gatũndũ North. No muona. Ĩĩ, ndamwona. Aranjĩra onake nĩ aratũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya. O mũndũ wothe nĩ ndĩrathiĩ ngĩthomaga ndũmĩrĩri iria mũrathiĩ na mbere gũtũma cia macakaya gũkũ thĩinĩ wa studio, tũgĩthiaga na mbere na kũrora mambura ũhoro wa meharĩrĩria ma ikua na iriũkĩro rĩa Yesu Kristo, tondũ tũrorete hĩndĩ ya Easter. Andũ aingĩ, mũtungatĩri, bamĩrĩ nyingĩ nĩ iracemanagia na irakoragwo kahinda gaka nĩko ga kuonana, rĩu matikuonana rĩngĩ, mararia na ũhoro wa thimũ. Na hihi no twĩyũrie, hihi ũhoro wa gũkorwo tũtikuonana na andũ aitũ rĩngĩ, angorwo nĩ cũcũ ndekuona andũ a kũmũcerera, angorwo nĩ guka ndekuona andũ a kũmũcerera, mũciari ndekuona gũcererwo nĩ ciana ciake, ũndũ ũcio nĩ ũratũma andũ maigue mahinyĩrĩrĩkĩte ona kũrĩ na mũrimũ. Ta mere kĩrĩa kĩragiria tũcere. Ah, ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩrwo mũno andũ arĩa me hatĩka-inĩ nĩ andũ arĩa akũrũ nĩ tondũ wa immunity yao. Na rĩrĩa wauma kũndũ ta gũkũ, na nĩ wega nĩ tondũ ndikwenda kuga gũkenerera atĩ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ nĩ kũrahingirwo, no maũndũ mothe marĩa mangĩkĩka nĩ ũndũ wa kũrũa na mũrimũ ũyũ, onokorwo nĩ Nyandarũa kana nĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra mawatho macio nĩ tondũ wa wega wa andũ aitũ. Rĩrĩa wona twauma twathiĩ kũrĩ andũ arĩa akũrũ, na andũ acio matirĩ na immunity kana andũ acio rĩngĩ mena condition ingĩ ta mĩrimũ ya cukari, ta pressure, rĩrĩa twathiĩ kũrĩ o manyitwo hihi ũkorwo wĩna mũrimũ ũcio na ndũramenya, hihi wĩ mũndũ mwĩthĩ, immunity yaku nĩ njega, rĩrĩa twathiĩ mũciĩ twacemania na andũ acio akũrũ, nĩ magĩa na ũndũ wa kũrwara na magĩa na ũndũ wa gũtũtiga na ihenya. Nĩ njũĩ atĩ ũndũ wothe kana mũndũ mwana wothe no ende kuona mũciari wake mwaka ũyũ na mwaka ũyũ ũngĩ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Kwoguo kũngĩkorwo ihinda rĩrĩ kwaga gũthiĩ kuona mũciari waku nĩkuo kũngĩtũma mũtũrĩre wake kana kwaga kũmũiga ũgwati-inĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra ũndũ ũcio na tũũkenerere. Nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ ihinda nĩ rĩgũkinya tũthiĩ twacemania ũrĩa twacemanagia. Na nĩ twerirwo ihinda rĩrĩ it's abnormal, ti ũrĩa twĩkaga wa kawaida. Tondũ ona kanitha nĩ twĩtĩkĩrĩte ti ũndũ wa kawaida. Tondũ tani ndiretĩkia atĩ Easter ĩno nĩyo ĩrahĩtũkire ndigũkorwo ndĩna conference. No nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkĩte, reke twĩtĩkĩre. No andũ acio akũrũ aitũ me mĩciĩ-inĩ tũgĩe na ũndũ wa kũmaririkana, na rĩu Ngai nĩ atũteithirie kwĩna kĩndũ ta M-Pesa, tũgĩe na ũndũ wa kũmateithia mathiĩ na mbere ona gũkenerera Christmas, I mean gũkenerera Easter, na tũkamahũragĩra thimũ kaingĩ kaingĩ, ũndũ ũcio wa kũmomĩrĩria kũmonia twĩ hamwe. Ĩĩ, na andũ maimĩrie andũ ao magathecwo njanjo. Ah, ĩĩ nĩwe nĩguo, na ndĩrenda kuga haha ta mũtungatĩri atĩ nĩ wega andũ mathi mathecwo. Nĩ njũĩ atĩ ihinda rĩu rĩarĩ hau mbere andũ maraugaga nĩkĩ kĩragiria mũndũ ta mũnene wa bũrũri athiĩ athecwo, nĩ tuonire agĩthiĩ gũthecwo. Na nĩ wega ta niĩ ndathecirwo, niĩ Njoroge ndathecirwo wiki igĩrĩ thiru. Na gũtirĩ ũndũ ndaiguire. No ũrĩa mũndũ akĩiguaga agĩthecwo njanjo ĩyo ya kawaida, na gũtirĩ ũndũ kuma hĩndĩ ĩyo njiguĩte kĩndũ ta kũrwara kana kĩ. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 58, acio maraheirwo mweke nĩ thirikari, ĩtĩkĩrai gũthiĩ gũthecwo. Mũtũrĩre nĩ waku. Ũngĩrora wone andũ arĩa me thibitarĩ, andũ arĩa marĩ oxygen-inĩ, andũ arĩa marakua, kana andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ, korwo mũndũ ũcio nĩ ahetwo kamweke ga gũthiĩ gũthecwo njanja ta ĩyo, no ũkorwo angĩathiĩte ihenya mũno. Koguo inyuĩ mũhetwo mweke, thiĩi mũthiĩ mũthecwo. Na ndĩna wĩtĩkio atĩ andũ acio akũrũ ona marĩkia gũthecwo, ona andũ aya angĩ a gũkũ thĩ nao nĩ megũthecwo, nĩguo ithuothe tũgĩe na ũndũ wa kwĩgitĩra. Na igũrũ wa macio, ona gũtuĩka ona twathecwo, mĩtaratara ĩngĩ ĩigĩtwo tũthiĩ na mbere kũmĩrũmĩrĩra. Koguo ũngĩkorwo we ndũthiĩte, mũndũ wĩna mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ, nĩ wega andũ mathiĩ maheo njanjo ĩyo. Na nĩ njũĩ atĩ ta kũrĩa gwitũ Nyandarũa ĩkuo JM Hospital, na nĩ njũĩ ĩkuo kũndũ ta kũrĩa kwa Ng'othi, Kĩnangobu, na thibitarĩ ingĩ, health center ingĩ cia county, nĩ njũĩ andũ nĩ marathecwo, nĩ wega andũ mathiĩ magathecwo. Mũndũ ũgwĩtwo Ngecũa, Dr. Ndagĩtarĩ Ngecũa Rĩandaco nake aranjĩra nĩ araigua agĩtũma nĩ enda gũtũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ andũ a Kĩambaa nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũmbunge wao, na akaiga nĩma mũrimũ wa Covid wĩkuo. Bishop, tũgĩthiaga na mbere, kwĩna maũndũ hihi ũngĩenda kwarĩrĩria rĩu wera andũ anyu mũtigũkorwo na conference rĩu andũ arĩa me rungu rwaku? Na kwanja ndacoka nderwo nyambe ngũcokerie ngatho nĩ ũranyitĩrĩire andũ a PEFA nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ bishop wao. Nderwo ĩyo ndatũmĩrwo kuma Karau atĩ ndĩa maratigĩtwo nĩ bishop wao nĩ ũramanyitĩrĩire wega, koguo nĩ atungatĩri nĩ mathiĩte aingĩ mũno. Ah, nĩ tũtigĩtwo nĩ atungatĩri aingĩ, na ndirenda kuga nĩ ta rĩu ta ũcio bishop witũ ũratũtigĩra, arĩ mũrata wakwa mũno na ararĩ bishop wa bata mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na nginya ũmũthĩ ndirĩ ndetĩkia bishop ũcio ndarĩ hamwe na ithuĩ, tondũ ararĩ ũmwe ũrĩa tũranyitanagĩra kũrehe ahunjia hamwe thĩinĩ wa kaunti. No nĩ tondũ Ngai nĩ endire amũhurũkie, reke tũgĩe na ũndũ wa kũmũhoera agĩe na kũhurũka kwega. Ona ahunjia nĩ marakua, akristiano nĩ marakua. Atongoria nĩ marakua, koguo ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ arĩ handũ akuga atĩ we ndangĩnyitwo nĩ mũrimũ nĩ tondũ wa status ciake. Andũ nĩ marakua na nĩ wega tũgĩe na ũndũ wa kwĩmenyerera. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga, ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga, Njoroge, na njĩre atungatĩri, na nĩ ngoretwo mathiko marĩa ngoretwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa county, ta rĩu he mathiko ndĩrarĩ ira, last week ndĩrarĩ mathiko ma mũtungatĩri nake ũrarĩkĩtie gũtũtiga wa kanitha wa KG, no ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ahurũke, no nĩ gũkĩrwara. Nĩ ngoretwo ngĩra andũ atĩ rĩrĩa rĩothe twathi magongona, twĩmenyerere microphone iria tũratũmĩra, tondũ microphone nĩyo njĩra ĩmwe ĩragĩa andũ arĩa maragia mũingĩ-inĩ tani tawe nawe. Tondũ ta rĩu, Njoroge, ũngĩũka thĩinĩ wa igongona rĩakwa nguone ũikarĩte harĩa, no nginya ngũhe kamweke ũgeithanie. Na wona ndakũhe kamweke ũgeithanie, ũkuoya microphone, na microphone ĩyo, ta rĩu ngĩrora ĩno tũratũmĩra haha, ĩigĩtwo haraihu na nĩ ĩgĩte na ũndũ wa gũsanitizwo. No rĩu ũgathiĩ ũkarora microphone ĩrĩa tũrathiĩ gũtũmĩra kũrĩa, ĩratũmĩrwo nĩ andũ ta 10, na ũramĩrehe haha kanua-inĩ, na andũ nĩ a mĩthemba mwanya mwanya ũrĩa mombĩtwo nĩ Ngai. Kwĩ mũndũ waragia nginya agĩtuaga, agĩikagia mata. Rĩrĩa wathiĩ wanyita microphone ĩno, onokorwo nĩ ĩra sanitizwo, sanitizer ĩyo ti 100%. Koguo atungatĩri aingĩ no magĩe na ũgwati wa kũgĩa na mũrimũ wa COVID nĩ ũndũ wa microphone iria ciratũmĩrwo. Na nĩ ngoretwo ngĩmera ũguo, na nĩ ngwenda kũmera ona O nĩkĩo ũmũthĩ. Ĩretwo super spreader. Ĩyo ĩ nĩkĩo ĩretwo super spreader, tondũ nĩ instrument ĩmwe ĩrĩa ĩratũmĩrwo nĩ andũ aingĩ. Na ũngĩenda, ta rĩu kwa mũhiano, ta rĩu metha ta ĩno ĩ haha, ndiramĩhutia ona njigĩrĩre karatathi gakwa hau, no microphone yamĩiga kanua-inĩ, na rĩrĩa wamĩiga kanua-inĩ nĩ ũrahuhia. Koguo ũngĩkorwo harĩ virus ci hau, nĩ ũgũcihuhia. Mũndũ uma mbere yaku akĩaria, ndũramenya nĩ kĩauma nakĩo. Na nginya moko no menya nĩ wamĩhutia, ona yageria kũhutahutio hanini ũguo, ga sanitizer kau karekĩrwo nĩ kanini mũno. Mbere ga sanitizer nĩ kanini. Ũndũ wa kerĩ, ndĩna ma sanitizer ĩyo ti 100%. Ti iria ciĩrĩtwo ciĩna alcohol. Ona ĩrĩ na alcohol, ndiwĩcia nĩ 100% atĩ nĩ kũraga virus ciothe. Kũrĩ ingĩ ũgathiĩ ũgathoma kauga 70%. Koguo nyamũ ĩyo, nĩ wega twĩmenyerere microphone iria tũratũmĩra makanitha-inĩ, tondũ nĩ thiĩte ta rĩu thĩinĩ wa makanitha mangĩ, ũgathiĩ ũgakora andũ mena microphone igĩrĩ, na microphone ici iratũmĩrwo nĩ andũ ta 10 service ĩmwe. Na rĩrĩa andũ maraina, okorwo nĩ hĩndĩ ya praise and worship, rĩrĩa andũ maraina harĩa kanitha-inĩ, ũkona mũndũ tondũ nĩ ahũmire kũina na barakoa, akaruta mask ĩyo, koguo araina atarĩ na mask, ainaina akanengera ũcio ũngĩ makuhanĩrĩirie. Koguo nĩ ngwenda kwĩra ahunjia othe, microphone iria tũratũmĩra thĩinĩ wa makanitha, ũngĩkorwo no mũhunjie kana no mwarie thĩinĩ wa magongona mũtarĩ na microphone, tiganai nacio. Kũngĩkorwo no nginya mũcitũmĩre, tũgĩe na microphone nyingĩ, na kũngĩhoteka microphone, tondũ nĩ ĩkoragwo na sponge hau mbere, sponge ĩkoragwo hau, wona mũndũ atũmĩra ndawe, Njoroge, ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Ta rĩu niĩ ngĩthiĩ magongona marĩa thiaga, ũrĩa tũrathiĩ nake, nĩ ngoragwo ndĩna sponge, thiaga ngekĩra, nĩ tondũ nĩ kũgirĩrĩria hanini, ona ũtuĩka ti igana kwa igana. Koguo ũngĩkorwo na sponge ĩyo, na ũkorwo na face mask, at least chance cia gũkorwo na virus icio gũkinyĩra nĩ igũthira. Thank you, nĩ kũnyihanyiha. Nĩ kũnyihanyiha, ti gũthira igũthira, nĩ kũnyihanyiha ikũnyihanyiha. Asante sana. Na nĩyo, Njoroge, atongoria aingĩ, ona tiga ahunjia, nginya ona ateti arĩa twĩ nao, nginya ona atongoria kũrĩa matũra-inĩ, onao rekei twĩmenyerere gũtũmĩra microphones ici tũratũmĩra thĩinĩ wa magongona. Thank you mũno. Nĩ wa- nĩ- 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 kũratuĩka atĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Maina wa farm Marĩira. Araiga atĩrĩrĩ, araiga atĩ nĩ aratũma ndũmĩrĩri ya macakaya. Mũndũ ũngĩ ũratũma ndũmĩrĩri nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Noma, nĩ wa kuma kũndũ gũgwĩtwo Subukia Mũnanda. Aranjĩra nĩ ihinda rĩa bata mũno harĩ mũkristo wothe, no tigũthiĩ na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya tũrĩ o mĩciĩ-inĩ, na Ngai atũrathime, Ngai arathime, tũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Nĩ ĩkoragwo rĩ ihinda rĩa gũcokereria kana gwĩcokereria kana gũcokereria wĩtĩkio witũ na kũrikĩria wĩtĩkio witũ. Rĩu arĩa mahingĩrwo matigũkĩohera mũciĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Noma, nĩ tondũ korwo nĩ Subukia na Subukia ĩna Ikuru. Haya, mũndũ ũngĩ watũma ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo, aranjĩra etagwo Mũturi wa Matunda kuma harĩa Wangigĩ, na Wangigĩ makĩirwo bara. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩgĩte kũgera bara ĩyo ya Wangigĩ. Nĩ Njake mũno. Njiguaga. Ndirĩgĩte kũgera na kũu. He mũthuri wĩtagwo Mũturi wa Matunda hau ĩ, na nĩ aratũma ndũmĩrĩri ya pole kũrĩ family ya Koinange nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũmbunge wao, na mũndũ wao. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo etagwo Pastor Ben wa Mĩgate, onake nĩ aratũma ndũmĩrĩri ciao kũrĩ family na akaiga marĩ hamwe, na nĩ igũtha inene mũno kũrĩ andũ arĩa othe maracakaya ihinda rĩrĩ. Na niĩ ndĩrenda tũtĩtĩrithie mũno, na gũtuĩka tũkwagĩrĩire kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa mambura ma Easter, no tũkĩaragia maũndũ ma mambura ma Easter rĩ, maũndũ ta maya moka twambaga kũmahũrana namo ũrĩa moka. Ĩkoragwo ona yagĩciara mahatha yongithagia meri. Ũhoro ũyũ nĩ ũmakĩtie andũ mũno. Na ndikana mũrĩ atungatĩri nĩ mũrona ta hihi hĩndĩ ĩrĩa andũ magacokeria kanitha magakorwo hihi mena ngoro hũthahũthũ na magakorwo mena wĩtĩkio mũhũthahũthũ gũkĩra ũrĩa mararĩ naguo before COVID? Ndigwĩciria andũ nĩ magakorwo mena ngoro hũthahũthũ, nĩ tondũ andũ mangĩthiĩ haro-inĩ, Njoroge, macoke maume haro-inĩ na matoranie, ona gũtuĩka rĩrĩa andũ me haro-inĩ andũ nĩ makuaga. Tau ha kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte kĩa mũrimũ wa COVID, nĩ kũrĩ andũ makĩgĩa na ũndũ ũcio wa kwehera na kũrĩ meherete. No rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũgathira, ithuothe ta kanitha nĩ kũgĩa ũkagĩa na hinya makĩria, nĩ tondũ nĩ makona ũhotani wa Ngai. Ĩĩ, na njoke njuge ihinda rĩrĩ tũracakaya na nĩ wega, nĩ tondũ ithuothe nĩ tũracakaya kwehererwo nĩ mũmbunge ũcio witũ Koinange na arĩa othe marĩkĩtie kwehera. Njũrie mũndũ wothe ũracakaya, mũndũ wothe, mũkenya wothe ũrĩa ũratũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no nyende wĩyũrie ikinya rĩaku rĩrĩa ũrakorwo ũgĩkinya rĩ nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa kũgitĩra mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe rĩ, thĩinĩ wa kũgitĩra andũ arĩa marĩ itũra rĩanyu rĩ, thĩinĩ wa kũgitĩra famĩlĩ yaku rĩ. Nĩ ikinya rĩrĩkũ ũroya? Nĩ ikinya rĩrĩkũ woete ũngĩrũgamia mbere ya Ngai uge atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwarĩ kĩng'ũki gĩa corona rĩ, nĩ ndakinyire ikinya rĩrĩ na ngĩgitĩra andũ aingĩ? Hihi nĩ mũndũ wa matatũ, hihi nĩ mũndũ wa bodaboda, hihi nĩ kanitha-inĩ kũrĩa tũcemanithagia etĩkia, hihi nĩ nduka-inĩ ta supermarket kana nduka-inĩ iria ingĩ, hihi nĩ thoko-inĩ waĩ warĩte indo cia kwendia harĩa thoko-inĩ. No nyende wĩyũrie, nĩ tondũ kĩeha gĩkĩ gĩtũkorete tũrĩ ithuothe ta Kenya, we nĩ ikinya rĩrĩkũ ũrakinya rĩa kũgitĩra ũcio ũngĩ? Ĩĩ. Haya, rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno, Bishop, no ta rĩrĩa rĩarĩ na arutwo a Jesu rĩrĩa ambagwo mũtĩ igũrũ. Nĩ kuma niĩ kuma ndĩ mwana ndirĩ ndona kanitha ĩhingĩtwo. Ũyũ nĩ Pastor Mwaũra Maunaroko, Trinity UMC. Trinity UMC nĩ kuga atĩa? Tondũ ndeciria nĩ kanitha yanyu. Trinity United Methodist Church. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Mwaũra e mwena wa Naroko. Ũcio no kanitha yanyu? Ah, ũcio nĩ ndĩmũĩ, nĩ ũmwe wa mapasta marĩa ndũgamĩrĩire thĩinĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Mount Narok. Ĩĩ. Kanitha wa Trinity mwĩ makanitha maigana? Kanitha wa United Methodist. Ĩno Nyambe tiganu na Methodist ĩrĩa ĩngĩ? Kũrĩ Methodist Church of Kenya na nĩ kũrĩ United Methodist Church. United Methodist Church origin kana kĩhumo kĩayo nĩ America. Makanitha maingĩ maitũ marĩ America na ona gũkũ Kenya na thĩinĩ wa kaunti ciothe nĩ tũrĩ makanitha. Taũni ndũgamĩrĩire kũrĩa Nyandarua na kanitha imwe cirĩ ta kũu Mount Narok na mwena wa Laikipia. Rĩu nĩ makanitha, no nĩ Koguo nĩ makanitha maingĩ. Makanitha maingĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa America, thĩinĩ wa kanitha cia Protestants, kanitha wa United Methodist nĩ kanitha ũmwe ũmwe arĩa ũrĩa mũnene mũno kũu, na rĩu gũkũ Kenya no ũrathiĩ ũgĩtheremaga. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwet kuma kũndũ gwĩtagwo Lamu aranjĩra nĩ arakena nĩ ndereti na twĩ nayo. Jesu nĩ mũrĩithi. Ũyũ nĩ mũkũrinũ, ũyũ nĩ Joel Gĩtonga, mũkũrinũ original. Aranjĩra atĩrĩrĩ, no arathiĩ na mbere na akaheana pole ciake kũrĩ famĩlĩ ya Koinange. Tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Bishop, na going forward, nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa wĩtĩkio, maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ kwagaga gũthiaga kanitha, nĩ ũrona ta andũ mangĩaga gũcoka kanitha? Ũndũ wothe ũrĩa ũkaga ũkaga wĩna gĩtũmi, na ihoya ritũ nĩ atĩ thutha wa mũrimũ ũyũ warĩkia gũthira, andũ aingĩ mamenye Ngai ekuo, mamenye hinya wa Ngai. Na nĩkĩo ta ihinda rĩrĩ nginya thĩ ciothe, tondũ COVID ndĩkorete o Afrika kana Kenya. Koguo na andũ arĩa hihi marakinyĩte handũ makona ta mabũrũri-inĩ marĩa makinyĩte, makona mena ũgĩ mũnene mũno, mena ũhoti mũnene mũno, nĩ monetio nĩ mũrimũ wa corona he maũndũ matoĩ. Na nĩ tondũ ona mũndũ ũtathiaga kanitha akoragwo na gĩtũmi gĩake kwa gũthiĩ kanitha, no nĩ tondũ wa ta rĩu mũrimũ ta ũyũ ũkĩte, nĩ ũkũhingũra andũ aingĩ maitho na andũ aingĩ magĩe na ũndũ wa kũmenya Ngai ekuo na makuhĩrĩrie Ngai makĩria. Na njĩra ĩmwe ya gũkuhĩrĩria Ngai makĩria nĩ gũkorwo nĩ gwĩtĩkĩra Jesu ta mũkũũri na mũhonokia wa ngoro yaku na gũthiĩ kanitha kũnyitanĩra na etĩkia arĩa angĩ. Ĩĩ. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Joshua Mũkera, ũyũ nĩ wa kanitha wa AIC kũrĩa Kĩnjabi, makoragwo kũrĩa Kĩnjabi, na aranjĩra pole kũrĩ family ya Koinange. Pastor and church leaders need a lot of empowerment on COVID. Kanitha nĩ igũbatara onacio kũheo empowerment na mwĩkĩrwo ta mwĩ mstari wa mbere, nĩ tondũ mũrahutania na andũ. That's very true. Na nĩ kwagĩrĩire ta rĩu na hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaugaga ũhoro wa andũ arĩa meragwo essential service. Niĩ nĩ ndakoretwo ũmwe ndaugaga mũhunjia agĩgũkorwo e harĩa raini ya mbere na akorwo akĩoneka ũmwe nĩ ũmwe wa arĩa maheanaga essential service, nĩ tondũ arĩrĩ, Njoroge, mũndũ ona arĩkia kũrwara hihi nĩ mũrimũ wa COVID, kana mũndũ e thibitarĩ, kana mũndũ akomete thibitarĩ, nĩ augaga nĩ ekwenda mũhunjia wake athiĩ amũhoere. Na nĩ tũthiaga na tũkamahoera, ona ũngĩkorwo hihi nĩ ũcio ũrĩa ũrĩ isolation kana hihi arĩ harĩa ICU, tũtingĩhota gũthiĩ ho, no mũhunjia no ũthiaga. Mũndũ ũrĩa ona arĩkia kũhurũkio nĩ Mwathani, mũtungatĩri no ũthiaga kũruta igongona. Koguo ahunjia nĩ mekwenda marĩ ho hakuhĩ mũno thĩinĩ wa ũhoro wa kũrũa na COVID. Na njuge hĩndĩ ĩrĩa ya mbere, wave 1, hĩndĩ yambĩrĩirie ya mbere, ithuĩ tũrĩ ta Interfaith Council thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ twathungũkire kaunti yothe, o division ciothe 27 cia Nyandarua County. Niĩ na kĩama kĩrĩa tũkoragwo twĩ nakĩo nĩ twathire kũu guothe na tũkĩgĩa na mĩcemanio na atungatĩri na tũkĩmera ũhoro wa COVID. Na nĩ njũĩ atĩ kuma hĩndĩ ĩyo mĩtaratara ĩigĩtwo nĩ yateithirie mũno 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 andũ aitũ, nĩ tondũ ona ahunjia nĩ magĩire na ũndũ wa kũmenya makĩria ũhoro wa COVID. No ningĩ kuga atĩ ũndũ wothe ũngĩkĩka wa gũtũma ahunjia magĩe na ũndũ wa kũrehwo hakuhĩ ũhoro wa kũrũa na COVID nĩ hagĩrĩire. Ĩĩ, nĩcio tũkwagĩrĩire kwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa Easter mũno, na nĩtũkwarĩria maũndũ ma Easter, no nĩ ũndũ wa maũndũ maya moka nĩkĩo tuona twagarũrĩra ndere, twamĩtua mũno ũhoro wa kinya mũrimũ, tondũ nĩ ũhutirie andũ mũno. Ona twageria kwĩra andũ maũndũ maingĩ na mũrimũ no ũramahutia na mena na nĩ ainamu ngoro, nĩgetha tũmomĩrĩrie. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩngwenda ndũmĩrĩri yaku ya Easter rĩu kũrĩ Akristiano a kanitha yaku na arĩa angĩ marũmagĩrĩra ndini itiganĩte. Twambe twambĩrĩrie haha, Njoroge. Ngĩũka ngwĩharagĩria kwaria ũhoro wa Easter, no nĩ tondũ Ngai, mĩbango ya Ngai tiyo mĩbango ya mũndũ wa thĩ. Ona tũgĩũkĩra rũcinĩ tũtikũmenya ndũmĩrĩri ĩyo tuona ya kwehererwo nĩ mũmbunge ũcio nĩ tũgũkorwo twĩ nayo. Nyambe njuge atĩ mũthenya wa kiumia, toguo ngugaga, andũ nĩ maririkanaga hĩndĩ ya makĩndũ Jesu kũingĩra thĩinĩ wa Jerusalem, na hĩndĩ ĩyo ĩtũririkanagia andũ nĩ mathire makĩoya makĩndũ, makĩhara makĩndũ thĩ nĩguo Jesu oke ahĩtũkĩre tondũ nĩ aingagĩra Jerusalem. Na harĩ ũndũ mũingĩ ingĩenda ndiũĩ kana nĩ weciria ũndũ ũcio, Njoroge, atĩ Jesu rĩ ndarangire makĩndũ. Ĩĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Ndarangire makĩndũ? Jesu makĩndũ macio maragwo rĩ, Jesu tiwe wamarangire, marangirwo nĩ bunda ĩrĩa yakuĩte Jesu. Na rĩrĩa Jesu aingĩrire, mekire ũguo nĩkĩ? Mbere nĩ gũkena makenaga nĩ tondũ Jesu nĩ araingĩra thĩinĩ wa Jerusalem gũthiĩ kũmahonokia. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũtikũruti makĩndũ tũkwara thĩ, tũtigũthiĩ tuoe makĩndũ ta macio tware thĩ, no nĩ ngoro citũ tũkũrutĩra Mwathani ihinda rĩrĩ tũraririkana ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa Jesu. Tũnengere Jesu ngoro citũ ihinda rĩrĩ twĩna moritũ maingĩ, ihinda rĩrĩ tũkoretwo nĩ maũndũ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ, thĩinĩ wa famĩlĩ, thĩinĩ wa makanitha maitũ. Tũnengere Ngai ngoro citũ, tũnengere Ngai mĩtũrĩre itũ. Ũguo andũ acio mathire makĩoya makĩndũ na makĩara thĩ, reke tũnengere Ngai, tũnengere Mwathani ngoro citũ nĩ tondũ wa gũtũhe mũkũri wake Jesu Kristo. Ũndũ wa kerĩ, ndirikanie Akristiano, rĩrĩa Jesu agĩire na ũndũ ũcio wa gũthiĩ kwambwo na agĩkua, Jesu ndatũrĩte thĩinĩ wa kaburi. O ũguo Jesu atatũrire thĩinĩ wa kaburi, nĩ ariũkire, na nĩho tugaga Easter, tũga celebrate kũriũka kwa Jesu. Ũguo no taguo ingĩenda kũmaririkania mũthenya wa ũmũthĩ. O ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrona twĩ hatĩka-inĩ ta tũikĩtio kaburi-inĩ nĩ mũrimũ wa COVID, tũgaikio kaburi-inĩ nĩ moritũ marĩa me thĩ, tũtigũtũra thĩinĩ wa kaburi, nĩ tondũ ona Jesu nĩ ariũkire. Ona ithuĩ harĩa tũkinyĩte, maũndũ marĩa mothe makuĩte, Ngai ena hinya na ũhoti wa kũmariũkia. Ĩĩ. Sawa, ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, na ndĩrenda ndagĩka itarĩ coho tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra. Mũndũ ũgwĩtwo Waihũra mũthenya wa ũmũthĩ mararĩrĩria ũhoro. Ririkana ciana citũ nĩ irahingire thukuru, na ciana citũ cikũhinga thukuru nĩ kuga nĩ kahinda ga kũrora ciana icio igũikara nao, na nĩ ageretie gũcaria ataramu na atarani erĩ, Aunty Trufena o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Susan Gĩtaũ, nĩgetha marĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa kũmenyerera ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa cihingĩte mĩciĩ kana hĩndĩ cihingĩte thukuru kana ciĩ mĩciĩ, na makĩria nginya kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa COVID. Koguo kahinda gatarĩ kũraya tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra nĩgetha tũkĩigue ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Kamau wa Kang'ethe, ndona nĩ wakinya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we. Na Bishop, no nyende atĩrĩrĩ, no nyende ũtwĩre, watwĩra Jesu ndarĩ kaburi-inĩ rĩu. Ĩĩ, ndarĩ. Jesu ndarĩ kaburi-inĩ. Kaburi. Koguo mũndũ ndakambie kũmaka, ndakambie kũmaka. Nĩguo. Ĩĩ, mũndũ etĩkĩre atĩ maũndũ, gĩthĩna gĩkĩ nĩ gĩthiraga. Gĩthĩna gĩkĩ nĩ gĩgũka na gĩkuo na nĩ gĩgũthira. Kĩrĩa kĩna bata, tũtigate wĩtĩkio witũ. Ĩĩ. Bishop, kwĩ mũndũ ũngĩciria atĩrĩ, handũ hani tondũ ndingĩhota gũka kanitha rĩ, nĩngwenda kwaria na bishop, no wĩtĩkĩre gũtũhe namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria naye na njĩra rĩngĩ nĩ mũhehenjeku ngoro mũno na ndarĩ kanitha angĩhota gũthiĩ, makĩria arĩa me gũkũ kaunti cia Nairobi na Kiambu? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0735 063 914. Njokere rĩngĩ, 0735 063. 914. Ũngĩhũra thimũ nĩ ũkũnyita na nĩ tũkwaranĩria. Ĩĩ, ndirikana muthenya wa umuthi ni muthenya uria mumbunge wa kuria Kiambaa akuire rucini akirigitwo na ararigitagwo ararigitagĩrwo gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Na nĩ tũgũthiĩ gũkũmenyithagia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa maũndũ macio makiumĩririe, na arĩa angĩ othe maracakaya ta bamĩrĩ ya kũrĩa ya Kamae nĩ mũtigĩtwo nĩ mũthuri mwendete mũno ũgwĩtwo George Kang'ethe nĩ harĩa Mayaihĩ, poleni sana. Family ya Kirũkũ wa Kĩnyũngũ, nĩwe andũ aingĩ mamũĩ Kanje, nĩ harĩa Ngema Mũnanda-inĩ, poleni sana. Family ya Gĩthae, Gĩthae Mũini, Ben Gĩthae Mũini, nĩ matigĩtwo nĩ mũciari na andũ angĩ aingĩ mũno njũĩ, na ona we wĩ mwĩroreri matigĩtwo nĩ endwa ao, tũkamera pole citũ na imakinyĩre. Tũtingĩhota gũthoma ciothe tondũ andũ aingĩ nĩma nĩ maracakaya. Ndiũĩ kana wĩna ũndũ wa kuga mũico kamũira Kamau Kamau akũrĩtie kĩũria. Ah, no kwenda ngwenda kwendithĩria eroreri aitũ othe aina Easter njega, tũgĩe na Easter ya kĩrathimo, na toguo ndamwĩra tũtigate kĩrĩgĩrĩro. Koguo aikari othe a kaunti ya Nyandarua na andũ othe a bũrũri wa Kenya arĩa muonaga ceceni ĩno itũ ya Inoro, tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro na tũgĩe na Easter njega ya kĩrathimo. Ĩĩ, ndĩrona Kamau wa Kang'ethe nĩ akinya haha. Kamau, ngwĩciria ũmũthĩ twarokera ũhoro wa kĩeha, ona nĩkĩo ona maũndũ maingĩ ona tũtinahota kũmarĩrĩria. Niĩ no nyende gũkũhe kanya gaka, Kamau, tondũ nĩ njũĩ mũmbunge ũcio wa Kiambaa, ona kando na gũkorwo e mũmbunge gũtungatĩra andũ a Kiambaa, nĩ mũrata waku. No nyende ũmĩrĩrie bamĩrĩ yake, ngũhe kanya, na hihi gũkorwo na ndũmĩrĩri cia andũ angĩ erĩ atatũ rĩ, no ngũhe kanya ũthome. Pole sana kũrĩ family ya Mheshimiwa Koinange, mũrata witũ mũno, nĩ arokaga gũkũ na akaria, na ngona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia kuma kũrĩ andũ a Kiambaa.